Ũngĩruta igongona rĩa tĩri nako tũkora nginya magongona ma hukoro. Ma hukoro. Okay. Makire magongona maingĩ mũno. Ti igongona rĩa tĩri rĩ. Ũtĩri wona wagũra rĩ. Ũrutire igongona nĩgetha wĩyoere ũthere ũke gwaku. No ũgũre tĩri ũtuĩke wa cira. Wa macira. Na nĩkĩo ũrona ũrenderio kĩea. No ndĩramenya we ũgĩthiĩ na pick up na itingĩ cia kũiriga rĩ ũgakora angĩ makĩenja irima rĩa kĩoro. Okay. Wamwĩra mũrania karĩkĩ rĩ hakaingĩra bikabu ĩngĩ ĩna mahiga ũcio arenda kwenja mũthingi na inyuothe mwĩna maratathi nĩguo kĩo ũragũrĩte 300,000 rĩ ũkahũthĩra 500,000 ũgĩgĩkinyĩra nĩguo 800 maku makaingĩra irima. Twe hamwe nĩguo nĩ tondũ tĩri we nĩ wagire kũrutĩra igongona na nĩ wagire kũruta indo ciaku igongona ũthũkũmu waku na thĩna yaku ndĩrĩ igongona na nĩho twaragia ũhoro igongona rĩa rũirigo. Ici mũciĩ ũtarĩ kaburi wonekaga ta ũtigĩte itherũka kaburi gatuĩkire ũndũ kwa indo. Kaburi na nĩ tũburi twa andũ matakinyĩtie mĩaka. Tereke ngwĩre tene rĩ kana ũrĩa kwagĩrĩire na ũndũire rĩ andũ arĩa akũrũ rĩ nĩo mathikagwo nĩ arĩa anini. No rĩu nĩ gwathire vice versa. Rĩu arĩa akũrũ mathikire arĩa anini nginya magĩirwo ruha njegeke. Mũciari akuithirie ciana ciake ciothe ararone kana ka mũriũ karĩa gaciarirwo mũciĩ kana ka mwari no ciake ithano cia irima nĩguo. No rĩo tigarĩte nĩ mũgũrũki. No cio ngĩ nĩ njangiri thĩinũkaga aikaraga taũni. No cio ngĩ ũtigarĩte ateng'eragia ithe na nyina na banga. No cio ngĩ na ndeyũĩ ona ndarĩ family. Mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũhete tondũ tugaga ĩno nĩ Ngai watũheire. Akĩtũhe nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa niĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũngĩ wothe nĩ ũndũ wa mũndũ wothe angĩũka gũkũ gũcia rũgano rwake gũbundithania kũhunjia. Ngai atũheire nĩ ũndũ wa wĩra ũcio na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku we subscriber wakwa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gwĩtĩkĩra kũhũthagĩra bundles ciaku kwĩroragĩra content ici. May God bless you so much na nĩ njugaga ndĩ honored mũno na ngagũtĩĩa mũno. Na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ta subscribe hihi na nĩ arerorera nĩ ngũragia na gĩtĩo mũno ngakwĩra ũsubscribe nĩgetha tũgatwaranaga hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ nĩ ndĩramũririkania ũhoro wĩgiĩ site visit ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa Saturday. Twĩna site visit kũrĩa Matu broti iria ngoretwo ngĩkwenderia. Ũguo angĩkorwo hihi wanagũra broti na Matu nĩ ndĩrendagia Kithioko phase 5 na nĩ kũrĩ andũ magũrire na hihi matirĩ mathiĩ kuona mĩgũnda yao kana broti ciao. No ũtake opportunity ĩyo ya Saturday ĩno ĩroka ũgathiĩ kũrĩa mwena wa Matu wone mũgũnda waku harĩa ũrĩ. Angĩkorwo no wende kuona mũgũnda ũyũ tũrendia kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ twĩna broti tũrakwenderia ciringi 130 na ndakwĩrire mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ nĩ ndeka 20 kuma Matu town na wĩ handũ hega mũno hakuhĩ na barabara. Wĩ barabara-inĩ ya rami ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1.5 na bara ciakuo kwanza no nyende ũthiĩ ta thaa ici kũraura wone bara ciakuo nĩ njega fiu atĩ nĩ handũ ũngĩgũra na wake ndũgakwama atĩ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte kana ũremwo nĩ kũingĩra na nĩ handũ ona ũngĩingĩra magũrũ tondũ kilomita 1.5 ti handũ hanene nĩ handũ hakuhĩ mũno. Na broti icio nĩ cia 50 by 100 na wendagĩrio bei very affordable ciringi 130 nĩguo ndĩrakwenderia ici for cash buyers. Na we ũtarĩ na cash nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment plan ũkaigĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ very genuine tondũ mĩgũnda yao nĩ ĩkoragwo na title. Tarĩu mĩgũnda ĩyo ndĩrakũgwetera ĩna title. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed ndũkũrĩha ũcoke nyingĩ wĩrwo atĩ hihi title rĩu tondũ nĩ ĩrenda kuma ongerera ngiri 30 aca. Mbeca icio ndakũgwetera nĩ including title deed na wakĩrĩkia kũrĩha no title ĩkagwo transfer ũkareherwo rĩtwa-inĩ rĩaku. Wĩ diaspora angĩkorwo ndũrĩ gũkũ tũgũtũmagĩra title nginya harĩa ũrĩ. Ũguo kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka na nĩ ngwĩraga nĩ njikarĩte na kambuni ĩno more than 2 years. Ũguo ũrĩa ndĩraria nĩ ndĩramenya ũguo tondũ ndirĩ ndaigua complain o yothe, ndirĩ ndaigua customer wothe agĩ complain, njiguaga o magĩcokia ngatho ũrĩa makenetio nĩ kambuni ĩno. So hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana no ũcere kũrĩa Thĩka. Ũkĩingĩra Thĩka ngwĩraga he stage ĩtagwo Gatitũ. Hau Gatitũ nĩ ũkuona petrol station ya Shell ĩ hau na he Toto. Gatagatĩ ga Shell na Toto he building ĩ hau ĩtagwo Mco Plaza building. Ndũthiĩ kũu 3rd floor room 302 ũgũkora office ya Tayari Lands and Housing kũu na wagĩkinya kũu nĩ ũgũtangĩkĩrwo oro wega. Na ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre namba ya thimũ na 0724333313 na nĩ ngũkwĩra maingĩ megiĩ broti icio kana mĩgũnda ĩyo.
Ndĩ na mugeni wa njerera muthenya wa umuthi na nĩ njũĩ ti mugeni maitho-inĩ manyu tondu nĩ muthuri wanakĩoneka ũguo mĩtambo-inĩ ndĩmuonaga TikTok akĩarĩria andũ ngathikĩrĩria kĩrĩra kĩrĩa araheana ndanamuona mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ngakenio nĩ wĩra ũrĩa araruta mũno makĩria na ndĩrauga no nginya ndĩmũrehe kũndũ gũkũ tondũ ndĩraiguire na kĩrĩra na tũraugire nĩ tũrĩgeragia kwenjera kĩrĩra gitũ tukageria kũmenya ũndũire witũ tondũ makinya macio andũ nĩ marate na ti wega gũte ũndũire waku we wĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩkĩo ndamũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akorwo akĩka introduction akĩhutia maũndũ maigana ũna ũguo na Ngai agĩteithia nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthoma nake gũkũ na nĩ ngwenda rĩu ngũnyite ũgeni mũthuri mĩtambo-inĩ ĩno. Wĩ karibu sana. Ngeithi icio harĩ ũndũ ciauga. Ciauga andũ acio ngoro ciao nĩ tirĩ na kũithanĩra. Sitiri na kuithanira. Niguo. Thank you so much. Asante. Njĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu. Apostle wa Mũhĩhu. Yes. Niguo. Na niĩ ndĩ mũtungatĩri. Na njĩre andũ niĩ thomagĩra harĩa Nairobi wauma OTC wambate biũ. Tũrathiĩ na kanitha-inĩ wa Bishop wa Margaret Wanjirũ. Ũthiĩ harĩa Kaka. Wambata ũthiĩ hĩtũka kanitha wa Catholic hau St Peter. Wambata naguo ũkomotho rũthingo rũu rwa Kanjũ mũico waguo hetagwo kĩoro kĩa namba 8. Every Sunday nĩ ũgakora hama ĩna rangi wa yellow. Yellow teno ĩcati-inĩ ĩno yaku na blue teno. Haya. Tukona hama ithatũ. Ndwakiona tũkĩrĩa roho mwe. Serious ndia kwĩra. Yellow na blue tuthomagĩra every Sunday twanjagia thaa 4 tũkarĩkia thaa 8. Nĩguo. Na nĩngenaga nĩ tondũ andũ arĩa mathiaga YouTube makani subscribe. Nĩguo. Makandĩka rĩtwa wa Mũhĩhu. Na arĩa manyonaga TikTok. Nĩguo. Na ngakĩra tondũ namba yakwa ya thimũ ndĩmeraga nĩ 0718687676. Na thimũ yakwa nĩ niĩ njoyaga. Na niĩ ndĩ mũtungatĩri bane tondũ nĩ niĩ mũtungatĩri ũrutaga magongona ma ũkanitha na maũndũire. Okay. Tareke ngwĩre Saimo. Magongona nĩ mo gĩtugĩ kĩa Ngai. Magongona. Na Ngai nĩ kũhakwo ahakagwo. Okay. Wambe ndikarĩmenyaga ihaki nĩ biblical. Ihaki nĩ biblical. Riothe ona mutumia ũcio waku gwaku mũciĩ rĩ ĩndĩ na mutumia nĩgetha oke rĩ akũnyita tũcai tũigana na tũconde na tũbĩa na tũgũkora tũ credit nĩ tũingĩ nĩ ihaki wamũhakaga nĩgetha ngoro yake yororoe nĩtwanyitanĩra na nĩtũthitũkanaga maandĩko-inĩ tũgĩthoma maandĩko Ngai shaitani atanoka Kenya ke tũri ũhoro wa Kenya tondũ nĩyo tũikaraga tũtũri ũhoro wa Afrika rĩ tũthiĩ twakwo tũgĩikara Congo Ngai mũthũngũ atanoka tũrũkire ehithĩte mũmissionaries rĩ gũtiarĩ Mũgĩkũyũ ndoĩ shaitani ndoĩ sincerely Mũgĩkũyũ ndoĩ shaitani shaitani ararehirwo na Biblia. Okay. Na ti ciothe nĩ New Testament. Shaitani rĩ Mũgĩkũyũ oka kũintroduce shaitani rĩ nĩ ambire kũrigwo nũ tondũ nĩ mũndũ introduce shaitani eta mũndũ. Okay. But Mũgĩkũyũ etĩkĩtie maũndũ merĩ nĩatigĩrĩte mehia na nĩendete kũrutĩra Ngai igongona ũguo matũramendwo nĩguo makaga nĩkuo mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda maũndũ ma ũndũire maũndũ mau nĩmahĩtũke nĩ ihinda tareke ngwĩre Ngai we mwene akiuga na kanua gake we uga wĩtagwo Simon Kabiru na inde gwĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu Ngai angĩũka ikarĩra haha angiuga etagwo atĩa Ketuone rangi getagwo tuthomere haha we nĩwe ũĩ acio matiũĩ arire mutha tuthomere ndũire. I like that ithatũ 13 ĩno haha thama ithatũ 13 ni thama ithatũ 13 nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ nĩ Musa maranĩria na Ngai rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndaciĩra ũũ kũu andũma Ngai wa maithe manyu niwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ mũtathika hora mũrũ ithe witũ ũngĩenda mahandũ ingĩthiĩ njuge ndatũmwo nĩ Simon K nĩ wanyita ũguo njoke ndĩmwĩre ona na no manjũrie atĩrĩrĩ Simon K wakũ okay nĩ wanyita ũguo Simon K ũrĩkũ nĩ wanyita ũguo kana ndatũmwo nĩ mũkũrinũ manjũrie etagwo atĩa nĩmeretagwo Simon K nĩguo haya rĩu no niĩ ndiyo ngũmera tondũ we nĩwe wandũma rĩu ndĩngũria atĩrĩ tondũ nĩ Musa nĩwe Ngai for example ngũmwĩra no wandekia Ngai rĩ ta thoma Ngai rĩu nĩ ekuga nĩ ta rĩrĩ for example nĩ ta ngũtũme gwitũ gĩcagi
unjurie atiriri gathi kuria kwanyu ri good no good ngwire thiumere ni kabiru good good example thoma okay Ngai wa maithe manyu niwe undeketie kuri inyui nacio injuria atiriri agetagwo atia ngagicira atia hihi good nake Ngai akira Musa atiri nie ndoire o ta uria ndoire agicoka akiuga atiri ira ciana cia Israeli uu ati uria wetagwo ni ndoire nie uria wetagwo ni ndoire niwe undumite uria wetagwo nie ndoire ni uria wetagwo nie ndoire good niwe undumite kuri inyui kinyie hau niguo wa mbere tuona ni ndoire utumanite kabiru witu riria mundu egukwerithio maundu mau tutiekaga na mandoire ri maundu mau mahituke ni hire na maundu mandoire ri mundu ucio arega Ngai direct hatari shortcut niguo na riria tathikiria hamwe rori na muthikiria wa Simon K riria utwaregire Ngai ri tukirega magongona ri tukirega kuhaka Ngai thamo iyo ri ithano ri tatuthomere kamuhariga ithatu thama ithano kamuhariga ithatu gakuga atiriri nao makiuga atiri Ngai wa Ahibirania ni atukorete tatwitikirie tuthie rugendo rwa mithenya itatu weru-ini tugeke atia tukaruta igongona ria kuhaka Jehova Ngai witu nigetha ndagatu harukire na mithiro kana atuninithie na ruhiu rwa njora kinyia hau tuthie tukahake Ngai nigetha ndagatuninithie na mithiro kana ruhiu rwa njora riria twaregire kumuhaka ri no rio atuninithirie na ruhiu rwa njora Tereka gore Simon thaici mucio tari kaburi oneka totigite itheruka kaburi gatwikire ndo kaida kaburi na ni tuburi twa andu matakinyitie miaka tereke ngwire teneri kana ria kwagiririo na unduire ri andu aria akuru ri nio mathikagwo ni aria nini no no gwathire vice versa niguo ru akuri akuru mathikire aria nini nginya magiriro ruha njegeke muciari akwithirie ciana ciake ciothe araroneka na kamurio karia gaciarirwo mucie kana kamwari no ciake ithano cia irima niguo no rio tigarete ni muguruki no cio ngene njangiri theinukaga aikaraga tauni no cio ngi utigarete atengeregeire na nyina na banga no cio ngi na ndeyui ona ndari family niki ni tondu ni twaregire guthoma Jeremia hingura Jeremia waugo uguo ndaririkana atiriri mutumia urahurire thimu muthenya wa ira aranjira muthuri wake ni akuire gikuo mysterious na ciana ciake inya ni cigurukite na ciagurukari wa mbere oragirwo ni mundu makirwa na kuma cohire tondu riu ni ono ndari mutwe mwega akiguthwa gikuo wa keri oragirwo ni mwana kioro ucio akwithitie ciana inya cigurukite wa katano riu ni muguruku na mathomete makarikia university gutire mwana utari muthomu hingura Jeremia ndaririkana ngwirire undu ucio haha ngora tukwaria to ni njui mutumia ucio no akorwo akirorera kiria video ino ri ni akuhurira apostle muhihu ithathatu tathikiririai nuona go mutumia ucio ekite muno mamukorete agithoma Jeremia ithathatu 16 ri no ne ndawa Jeremia ithathatu 16 ikuga atiriri Jehova egukiuga u na ni Jehova oiga atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutuirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithire ya tene yatarie o iria yerekereire niguo mumirumagirire nacio ngoro cianyu ni ikahuruka niguo tarugamai magomano-ini ma njira uguo mundu muone drama rau mana guku magithina guku na maruma guku magithina guku na maruma guku magithina guku ni junction na nekio ni kanitha kokoro magomano-ini ma njira na kanitha kwa tikanitha ni hema ya gitungano niguo ire mandiko-ini mumenye mutuirie magomano-ini ma njira mutuirie na muhoe kirira
kia mithiire ya tene uria yatarie o iria yerekereire toni twatigire kurumirira mithiire iria yerekereire na twamimenya ri na twamirumirira ri ngoro citu ni ikahuruka ngoro citu ti huruku thikiria ngwire saini niguo riria twaregire unduire ri tukirega guita thakame na turi mutumia ucio amukora ri no kanitha-ini akorwo haria mbere ni active muno kanitha aranjirire kwanza ni athiaga kanitha muno anaruta igongona kanitha-ini kanitha ni muhunjia uria uhuraga bahasha ni magongona makwa go surprise no gudina bia no ngai ndathimite saimo ito ndirihagia I don't charge no ngari hia akohurira thimu akoire I don't charge njira mundu njikirira ngari maguta njuke tondu gwakwa gutiukagwo gwakwa ni gwakwa na family ngwira tugucemania tothera nduri kigongona-ini gitu thina wi gwaku na tutana kinya gwaku ri ukatwambe tuikare keheri-ini tunanire njung'wa nigetha twethe tuikare magomano-ini ma njira tumenye mathina ma mekwanyu manjitie ha na tungimeka atia twambe tuhe na nikio njira mundu nie ingikuhe muthenya waku date yaku nditukanagia ukatwaria nyotoke wiganie nikitaheanaga date ya Sunday to Sunday muthenya wa githomo njikaraga Embu nyuma Embu thaa mugwanja cio tuku Sunday kiroko ngoka ngathoma ndarikia githomo ngacoka Embu oguo ni nyumaga Embu tathikiriria muru ithe witu twacoka magomono-ini ma njira ri twamenya kirira ri ni tugugituiria one ni kuri andu tore maregire magongona ri nikira kwa ni nditagia bahasha na ni nyende kura pastor wanyotire bahasha iha tondu thio kira ti rugama na kigongona kina mandiko marigate thire ifukure maundu ma arabi ni hari igongona rirutagirwo na njoke ngoro ndu ngimuro ithe witu igongona nigetha rikamirike ritwike igongona ri rikona ituge inya gituge kia mbere no uraruta to tuhingurire Efeso 4 ngona hari andu atugwagira no uraruta igongona keri rirarutwo ki kana rirarutwo ki gatatu rirarutirwo ku kana rirarutwo riaki niguo twanyitanira niguo Efeso 4 ri ego yohoro wega biu na ni ukuona maundu mauria mathiete Efeso 4:10 Efeso 4 ni haha ri na wifundithia andu ito mufundithia guthomagira Biblia niguo ni rutaga maongora ma unduire na ndimwire na ngwira Simon utanajia guthoma Biblia ikoragwo ire igiri Old Testament na New Testament New Testament yandikitwo ni andu a Paulo a Mathayo a Luka a Johana a Filemona a Tito a Timotheo a no Old Testament yandikitwo na instructions cia Ngai na mugikuyu nioe uria Ngai endete na mugikuyu ahuthagira kirikaniro kiu gikuru ona ko gitiokite maundu maria ekaga na nikio muthungu agiuka ambite uka aithite Old Testament aranyitithaniria Old Testament na New Testament 1963 na Biblia kwa koroti ya 1963 omeci icio nire cieketwo ukarabati tuthomere Efeso 4:10 nigetha tumenye thiini wa kanitha ucio koragwo ri mutungatiri ucio waku akoragwo riu tondu mundu watu na ithuothe na karari uratuita muthinjiri mutungatiri pastor mutumwo muriithi tathoma ucio waikorokire noe uria wabatire iguru o iguru muno nigetha aiyure kundu guothe good agikiheana amwe matuike atumwo na angia nabii na angia hunjia na angia ariithi a ngoro cia andu ona arutani nigetha andu aria amure matuike agiriru kuna tacokera ringi akiamheana amwe matuike akikiheana amwe matuike atumwo ri atathikiriria atumwo ri matwaraga ndumiriri niguo tondu gutuma matumitwo no anyita uguo age anabii nio marutaga magongona nio mathinjaga na niho kategori ria turi na nio metagwo apostle twanyitanira riu ri haya wagatatu ni ahunjia ri ni aria ukoraga nginya bathi-ini na nio metagwo evangelist na angi ni ariithi he watiga turore hau mai makwa magwire ariithi ri na hena arutani exactly nio gwethaga riu acio ngwendaga ugwete ariithi a ngoro cia andu nio mapastor
twanyitanira arutani rĩ nĩ arĩa mathomithagia tuwa Bible study twakona kĩrathi mũndũ ũcio athomithia kahora ona mũrutani ũmwe rĩ ingĩririkana mũhunjia ũmwe warĩ ngumo mũno rĩ na ndiũĩ kana nĩ atũrana Ngai akona tũtigire no wega Ngai agocwo rĩ etagwo Apostle Haridas Haridas rĩ ndarĩ apostle arĩ mũrutani nĩngorwo tondũ mwe evangelist gwake akana karamu na coka bũndi-inĩ agathomithia akarutana andũ othe mũndũ magongona make njoke ngwĩre kaũndũ kamwe ndegwa igongona kũrĩ kũrĩa rĩrutagĩrwo na kĩrĩa kĩrutagwo na ũrĩa ũrutaga na rĩrarutwo rĩaki nĩ ciĩtaga igongona nĩguo igongona rĩ rĩrutagĩrwo kũ then igongona rĩrutagwo kĩ na igongona rĩrutagwo nĩkĩ na igongona rĩrutagwo nũ nĩ tondũ ndio ũhoro wa magongona for example rĩ nĩkĩo ndĩraria ngĩhunjia ngahũra magongona mũno rĩrĩa mwaregire gũita thakame ya nyamũ rĩ norĩo gwanyuĩte norĩo kwahingũkire mũrango gũita thakame cia andũ ta thiĩ YouTube yakwa wone kũndũ njĩraga na gũkũ ti maũ kũruta magongona kanitha mũnene mũno ndikuga nĩ ũrĩkũ ndarĩ na andũ semo witũ ndĩ na andũ makĩria ma 5,000 location ng'ima nginya macibo nĩkuo mathomire na mahendi makanitha maingĩ mathomire kũu mũcira tũrana na njini okay na kanitha ũcio nĩ arĩa matendaga kũigua magongona rĩu nginya anene ao na karacio na kĩmamakire na njini icio agĩte andũ thikũ ithatũ ndathire thikũ ya kana na nĩo ndĩra mangĩrire gwakwa ndiĩ no wamerĩire magethana tuake makĩngora nginya gwakwa magĩthaitha mũno ndacirutire mũthenya nginya ti ũndũ niĩ ndekire twarutire magongona no rĩu wĩragwo atĩrĩrĩ ndingĩthĩnjĩra ngoma rĩ wa mbere ngoma ti ũcio mwĩtaga caitani aca ngoma nĩ ngomi andũ arĩa makomete na meho thĩinĩ wa maandĩko nĩ ndĩthiaga ngĩrutaga andũ aya kahora Saimo witũ rĩrĩa twaregire magongona rĩ tareke ngwĩre nĩ kũrĩ igongona rĩa tĩri na nĩ igongona rĩkuĩte marĩa mangĩ mothe rĩa tĩri rĩa kuga atĩa rĩũru mũno ndũhingũre kĩambĩrĩria 4 mweri wa 9 igongona rĩa tĩri ũkoragwo wĩ mũrume Ngai ndũĩ nĩ njũĩ tĩri ũkoragwo wĩ mũrume mũno ithe witũ rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũũ kĩambĩrĩria 4 mweri wa 9 kĩambĩrĩria 4 mweri wa 9 Genesis 4:7 mũhari wa 9 kana wa 7 wa 9 okay ya 9 okay eni nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ mũrũ wa nyũkwa Habili arĩ kũ mũrũ wa nyũkwa Habili rĩ eha nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ niĩ ndiũĩ kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ nake akĩmũũria atĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri okay ithuĩ tũkĩrĩ ũcoro wa Adamu nĩtwanyita ũguo nĩguo tũkĩrĩ ũcoro wa Adamu igongona rĩa tĩri mũrũ wa ithe witũ rĩ rĩrĩa ndĩgĩa na programu ĩngĩ rĩ nĩ ngathomithia nginya ũhoro wa igongona rĩa marigithathi na rĩa ciana na rĩa kĩhiko na rĩa mawĩra na rĩa thabarĩ mothe nĩ ngathomithia tũme tũhutie hanini ũhoro wa tĩri tĩri ũcio wagũrire rĩ tĩri ũcio ũrathire wagũra na harĩa hawite gũtira ngiuga nĩ harĩ kĩrĩa kĩu ũragũrire kana mũgũnda ũcio ũragũrire rĩ tĩri rĩ wa mbere ngũria mũndũ ambĩtwo na kĩ na tĩri arĩaga kĩ tĩri ehumba nguo ciumĩte kũ tĩri akwethikagwo kũ tĩri-inĩ tĩri mũgĩkũyũ na marũagĩra wĩyathi agĩkua arũmaga tĩri kehĩta na tĩri nĩguo kanendio na nĩ kitugaga tĩri ume tĩri ona ũngĩendia mũgũnda wa ĩka 100,000 kaba ũgũre kea ka 50 by 100 tũranyitanĩra nĩguo excuse me ndũkarĩa mbica ciothe na nĩ kĩongera mũndũ nĩgia mũgũnda akagũra ngari tĩri ndũgĩaga magũrũ tĩri ndũgĩthiũrũrũka ngari ĩno ĩthiraga ũguo atigwo tarĩ mũgũnda tarĩ ngari akajia kũndũ kũngĩ eni tĩri rĩ hau ũragũrire Saimo witũ rĩ nĩ harĩ kĩrumi okay hatikanendio okay hau no wendo hau ũragũrire rĩ he mũtumia wanyitĩirwo hau kĩa hinya ahĩtũkaga hau ahona akaharuma na nĩ tũingĩragia ũhoro wa kĩrumi gĩota kũigana okay gwĩ kĩrumi gĩota kũigana kĩrumi kĩa njĩra-inĩ kĩrumi kĩa mũciari tũranyitanĩra haya he mũndũ watheceirwo na kahiũ agĩitwo thakame tene ya Habili ũguo atũraga
ariragira handu hau twanyitanira niguo atheceirwo hau na kahiu thakame turagiriragira Ngai na no batoro mikirie okay he mundu warageirwo hau agekua agekua hau niguo tiri ucio niho arogi a area yo maturaga mekagira experiment ira mithaiga we kugia hinya getha mahote kurogana we ehe tiri ucio wanatharerio na icio nayo nĩ thakame ucio nĩ muoyo niguo na we no woka wagura nyumba yaku waigirira hau Reto thima thiko-inĩ rĩ niguo twahunjia tugaga atĩrĩrĩ nĩ tuaing'ania tũmũtware nyũmba-inĩ ĩrĩa yake na nyũmba ĩyo nĩ we no nĩ twakũiga haha niguo na roho ũcio ũrĩ o muoyo no kĩmwĩrĩ gĩathira nĩ woka wakĩrĩra mũtigairi ũcio haha igũrũ we rĩ ũngĩkoma mũndũ atirĩ arahũraga nyũmba yaku ũguo rĩ na wĩtoro rĩ no ũiganĩre nĩkĩo roho ũcio arahũkaga okay Saimo witũ kwĩre kaũndũ nĩwona nĩ kũrĩ makombaraga nyũmba taũni mena mũthuri wake kana mũtumia wake no magacoka makerana tũthiĩ tũgaikara icaitũ nĩ twagũra kana tondũ nĩ twaheirwo na gũtirĩ tĩri wa tũhũ ona ũcio hetwo nĩ mũciari gũtirĩ wa tũhũ gũtirĩ tĩri wa tũhũ gũtirĩ tĩri wa tũhũ okay na nĩkĩona mĩciĩ na mbara ũguo ĩrĩ nĩ igai rĩa baba na nĩkĩona mwanake aroya rũhiũ agĩte ithe mũgũnda nĩguo ithe akamũhe kĩrumi tondũ aheana mũgũnda kũrathima akũrathimĩra akũhe tondũ nĩgetha ahonokie maica make nĩguo tarĩkĩria ngwĩre Simon witũ ũngĩruta igongona rĩa tĩri nakĩo tũkora nginya magongona ma hukoro mahukoro okay makĩrĩ magongona maingĩ mũno ti igongona rĩa tĩri rĩ tĩri wona wagũra rĩ ũrutĩre igongona nĩgetha wĩyoere ũthere ũke gwaku no ũgũre tĩri ũtuĩke wa cira wa macira na nĩkĩo ũrona ũrenderio kĩea no ndĩramenya we ũgĩthiĩ na pick up na itingĩ cia kũiriga rĩ ũgakora angĩ makĩenja irima rĩa kĩoro okay wamũira mũranie karĩ kĩrĩ hakaingĩra bikabu ĩngĩ ĩna mahiga ũcio arenda kwenja mũthingi na inyuothe mwĩna maratathi nĩguo kĩo ũragũrĩte 300,000 rĩ ũkahũthĩra 500,000 ũgĩgĩkinyĩra nĩguo 800 maku makaingĩra irima twĩ hamwe nĩguo nĩ tondũ tĩri we nĩ wagire kũrutĩra igongona na nĩ wagire kũruta indo ciaku igongona ũthũkũmu waku na thĩna yaku ndĩrĩ igongona na nĩho twaragia ũhoro igongona rĩa rũirigo nĩguo tĩri ũyũ rĩ nĩ mwagũrire tĩri mwagũra rĩ watuĩkire tũburi okay njĩra mũndũ ũngĩarega kũka tũkari nake ngĩmũria atĩrĩrĩ kwanyu gwĩ tũburi tũigana akĩnja tũya araririkana wega rĩ nĩ tũnana tũrĩa araririkana coka njĩra ona kama sister kana gake nĩ gakuire kanini na ũguo tũraconĩria 10 tĩri rĩ nĩ mũru mũno nĩguo urona mundu ni tondu na tiri wa igongona ria tiri ri ritwaranaga na igongona ria ruirigo okay nigetha ukairigira indo ciaku na ciana ciaku tiri ucio wanyu ri umete ki tiri ucio wanyu ni ki umete ku kiega ni mundu ri kwa bata umete ku mundu umete ku munene muno wa bata muno ri ni uri magira andu ni uri thamba uroka kuheo ciboro cia guthambia nguo kana guthambia mikawa na irabu kiroko ni uri tahagira andu mai ni uri wenjagira huko niwe witagwo kundu kwagia na maundu ta macio kero gya kuama niwe witagwo agoka gukuamura na watuĩria mundu ucio ni graduate urakora muiritu ni graduate na masters no ena ciana 4 na ti cia ithe nongi ni ndithomithio horo wa ciana itarĩ cia maithe ciana itarĩ cia ithe maitiĩtagwo ciana metagwo andu na ciana icio ingĩtua kũrũa marũa tahutu na stusi gatamaka hata kĩrĩ thithi mũndũ mekĩre we ũciaraga na nekero mene mathia DNA mwana ndaga nyina ni tondu wa services na kende tondu ni wa thakame na nikio thugaga atiriri ni kuri mwana Saimo witu tuciaraga ciana na njira igiri mwana wothe ciaragwo na njira igiri gutiri ya gathatu 1 uria tuciaraga na kimwiri 2 guciara mwana na mburi your sister ciarira mucie na nikionaga mutumia iritu agicira mucie coke ahike turutaga mburi ya mururu ako hata miruru niguo mwana uyu riria your sister aciarire kana agithi kwa muthuri makerema no magiuka baba wanyu agirirwo ni aciare ciana icio na mburi ituike ciake
Okay. Agacihe igai, agaciendia, agacigũranĩra tondũ nĩ ciake nĩwe ithe rĩu wa ciana icio. Yagĩa kũruta. Ciana nĩkĩo ũrona rĩu we your brother ũrĩa ũtaciarĩtwo kwanyu kana your sister ũrĩa ũtaciarĩtwo kwanyu nginya mĩtugo yake yothe nĩ ĩhana. Nĩkĩo rĩu mũndũ arayabanga gateme ngari angĩ. Mwangĩthiĩ DNA nĩ ũkũrora wa thakame ĩyo. Nĩguo. Twanyitanĩra? Nĩguo. Nĩ tondũ ndaci atagĩciarirwo na mbũri ndũthome Ezekiel ndũhingũre Ezekiel 16. Ezekiel 16. Ĩni. Utakakira torogia horo wa mburi ohoro wa rurira ukiondu kuma gukoro wiro umeta rurira-ini ruu niguo na rure tondu wendu arutiro rurira-ini ruu ri akirikio ina mathina maya mothe urarwa na andu anyu urarwa na andu ari angi Ezekiel 16 irakiria horo ucio ni munabii Ezekiel ni munabii Ezekiel 16 mweri wa 6 arakiria horo wa rurira mwagire kurengwo rurira niki rurengwo rurira nigetha tu wa nyumba eno niguo muroithe witu riria twagire kuruta igongona ria rurira ria ciana tukirega igongona ria ruirigo tukirega kuirigira indo citu nikio andu itu marathukuma nja wa bururi diaspora ruraya na Dubai na Saudia nako mundu ucio itha agacoke ithanduku kana agacoke muthini kana agacoke murwaru kana akinya guku ri ekuria githukuma agatumaga mbeca agurirwo nyumba na agurirwo mugunda ahuragirwo mbica migunda yene na nyumba ciene agitumagirwo akona ni akite ni ndi muira ona ti umwe kana 10 mekira ndite magwa ndio nire maundu maingi muno mutumia amwe agwirire ha airport kugwa eni fio agicirai ai collapse na agikua eritwo ate ni aria mathite ko ne kanisi gake akamura anti no menya guko ndure ko ndurathie ko no thire mukao kana gaikare gwa cucu niki gutire mundu waku guko akiuria mwana wa nyina kama ni ukinya wiyonere mutumia ucio no collapse amenya aikitie mamilioni maria aikitie Kenya na nikuhe ni hayanagio no mahitia mari make to ndarute taru igongona ria ruirigo mugundu ucio gutenderete kurutira igongona wathie YouTube yakwa ri ni ukuona andu mero ya ndarutira igongona ne magurire ngari imwe ya ici ciakwa ne magurire ngari kwanja ndoko nayo muthi okay nio mokire makingurira ta kiheo thutha wa kumenya na matura mahura magongona muno no ria monire magongona ria mathiaga ri na makena iyo ria matunyetwo kindu cio ni cia roga mari magicoka tukiruta na ni andu ria madwarire Texas githigi kirako 2 months na gicoka na ndira ukura tire Simon witu tweritikira kurenga marurira mana kou maundira ri mawite ndothome 16 mwari wa 6 Ezekiel 16 mwari wa 6 Ezekiel 16 mwari na hindi iria ndahitukiire hari we ngikuona ugaragaritwo itiwe no 16 ngikuona ugaragarite thakame-ini ajinya inya jerinya 16 ya jerinya Ezekiel 16 kwambiriria naho ha uhoro waku wa guciarwo ri good muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira nduthika hora ndunatinio rurira rwa mbari ino ya guciara waciarithirio ni arume kwao mundu ucio waciarithirie kwao ni anyui a bangi kwao ni andu a ndiro nikio rona kana kwao ni andu a githimati nikio rona ukore mwana umwe no wakuhikwo nake niwe wiiguite na ici cia guciarwo guku ni agurukio the utire mundu ukoragwo na ungi ni twanyitanira na itutanathi muno ngwira tire muroithe witu mathina maria makoraga mundu muthikiria wakota thikiriria ha nguhutirie mathina maria makoraga mundu thiini wa thi mokaga na njira igiri gutire ya gatatu tu maundu mau magokorete manene ndwari icio ikwanyu mirimo yo ikwanyu bare yo ikwanyu macira mau mekwanyu tuburi tu twekwanyu githomo ku murathoma igatuika gia tu cukuru yo murarega mutarikitie ciukaga na njira igiri hatiri ya gatatu 1 thina wa mbere umaga maundu-ini ma mucii maundu-ini ma muhiriga maundu ma kinyumba ma kimuti aracirie akana mwaruite mamwanyu ni atitio kindu andarutire thina wothe nginya wa kwaga indo thina wothe iyo ni njira imwe yukaga naguo na gikoni muhotete yo ri njira ya keri ri ni mundu ukunuhaga mundu oyaga indo cia kwatwara kwa muganga mundu thia kwa muganga utura gwiciragia maundu moru icio nicio thina makora mundu na njira igiri andu akunuhana niguo na no andu aria mundu ucio rathie agatuma gutire thina umaga kwi Ngai asa ona biru gatiriri kirumire nikethia kwi Ngai agagikira hinya kirumire gitari gitumire utathungurwo na mugendere wae
ngai akimurekirie ngai akenda muikare wega na mwagia ndugu nake muikare ta ndu atene okay agikuya tene matiathia thibitari na ne marwaraga no ni ete ari one ndathie nyue mubuthi no uguo thena umaga kuri andu kiundu gia kwanyu kiundu gia kwanyu kana mundu ukunuhaga okay na nikio turona na njiraga andu muno no tundu twikaga twa show off ati ni graduation ya mwari guo kana mwana waku ugeta andu othe mathi graduation oi ndukaneke ugo na tikirumi wenda gwikeka no ni ukandirikana mwiri turari muthomu mona rekite mathabu arorete kwa andikwo treasury mama nyina agetanira party ya graduation he mundu umwe wathire acaru uretira umwe ya 500 kana ngiri atwara kuria atwara igathige kuria cigwikwo na no akoithitio rebo na hinya muno anyitete bacha na namya view athukia kioro kikia mwana ucio mwana tayo mwanire ko gethamo tageke mwakianire ko mwana witu ane obahaca uguo ahutia ngiri iyo ngiri gutura bagi ni bicho he maundu maria ciekirwo exactly na nene ya ndero tuthomere utuhingurire mika okay ndaiga mathana mokaga na njira igiri na ciotho cia mundu ni ithatu thu cia mundu ni ithatu hatire yakana ni iriku na iriku ne ndera tuone okay ketorore ndera tuone mika mugwanja mika mugwanja ni 1071 mika mugwanja era gukora iguru thu cia mundu ni ithatu muno ithu gutiringi na ni ukumaka muno twacio na mandiko-ini tondu cieho okay ni kunjira andu atiriri rekai tukaragio ru na mandiko-i nigetha mukona atiriri haiyai uguo mundu uyu ti kanitha ahuraga ndirakora kanitha ndi naguo nie katare kwira andu ma tutiga no horo wa baca tutiga kuhenia andu kwanja no njire deliverance ya thini wa Biblia mika mugwanja ni mwari wa ithano kogutia uthekerera mwari wa ithano menyai mwihoke murata thie kahora muno ithe witu kai wage tuguthore mwe kiongo mani mwihoke murata ona kana mwihoke wathioma na equivalent na neighbor either ni wira-ini ni mucii ni mugunda kuria ugurite ni mundu uria murigaritie nyumba uhe thina mbere okay menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro dramini your wife nyina muthoni aramini mudra waku tuane wa hakuhi muno okay tondu ni no kire mundu okuirie muno ni gutiga mukaguo niguo ucio kiro koma githuri-ini giaku nginya njaga ni wanyita uguo riu koro ndukahe mutumia yani roni atiriri mundu ucio gukuhiriria ta mukaguo ri ndukamuhe uhoro niguo ikuruka ndukahe mutumia waku uhoro ni undu murio amenagiriria ithe murio arakora ithe na banga akamwira baba ndirenda mugunda akohotio kwanja kenyua bangi riu nikio murio aheo mugunda aheo kaburi toti mugunda wina kirathimo na mugunda wothe no akuheo ri ungiomona muciari ri cokio thiu mucokerie ngatho akoro mehwe ri gurira mamu wanyu gakuona karatu na gatambaya ka mutwe na rithu gurira babu wanyu gathuti na karatu na gakobia coko thiu mathinjire nigetha marathime mugunda ucio ngoimo yo ikue tatha makurathimire hau mugunda waku ucirage nginya kwina riua na itiririagwo ni theru ikuruka haya nake muiretu akarema nyina nikio mwari gwa arathia goka na ihu wamurie ni riao wamurie ciko ndeno ni yao ni yakwa onake mutumia wa murio akarema nyaciara we nikio raigwa mukagu agira mamu wanyu tuhikite undu umwe guku we hikitio ni Kariuki na ngahikio ni Maina ni ndigũthi gũtua thara ona we no ũtue wĩ mũtumia tanie ũciarĩte ũrĩa njiarĩte ũhikĩte ũrĩa hikĩte okay nĩ tũranyitanĩra thiĩ na mbere itherũ ti itherũ andũ arĩa magũtuĩka thũ cia mũndũ atĩa no andũ a nyũmba yake kĩũmbe na niĩ ndandĩka mika mũgwanja mweri wa ithano ndĩraikũrũka andũ anyu reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ manĩo makũrĩaga thĩinĩ wa mathĩna marĩa wĩ namo 95% nĩ andũ anyu ni murata na wathiomo ni murata na neighbor na mundu wanyu na andu anyu andu cio kireo makui niguo saimoke cemena mutumia na haho munyite kia hinya no mutinye kiruma nakio ndure tho yake mutakio yaine we muharifu
no nekio macina gona tairi no kwero ikinya ria watho egi umudurume ukishimana mudurume na muhore ngeta kana muthece na kahiu na mutiaine we nduri tho yake tho ni mundu uri okui kikuracho kwako ne kuwa turoiga akuthira example mekairo ni ngikite alionere hinya neguo nikio rona mĩciĩ itũ ĩna mathĩna tondũ nĩ twateire magongona he handũ wahutia na ndũramenya wanjĩra thĩna no umire kwanyu kana mũndũ ũragũthiĩra kana mũndũ ũrakũrĩa andũ arĩa nao andũ arĩa atatũ akĩrĩ o aya erĩrĩ wathiomo nĩ imbo ũyũ na mũratarĩ akĩrĩ o mathiagĩra mũndũ kwago na nĩ tarũrĩ mbũrũtĩ ũikaraga rĩ ũikara mũrango wa namba 4 na niĩ nĩndoka ũtarĩ kuo nĩguo ũrĩa kuna ngĩgũthagũtha namba 4 rĩ anjĩre ithe wako indakora gũkũ nĩoimire rĩ aumaga thaa ithatũ wako irĩ baba Shiro anatoka gũkũ saa 3 anaingia saa 9 ĩtirĩiba nĩ ma ũcio nĩ tondũ nĩ ũingĩraga thaa ithatũ nĩũrahota kwanũra cati yaku mũkawa-inĩ mũkanda-inĩ na akamĩtwara na goka akamĩcokia na tondũ nĩ twaregire kũruta igongona rĩa rũirigo rĩa kwĩrigĩra indo citũ rĩ kana nguo ya mwana rĩ kana nguo ciaku cia thĩiniĩ rĩ na andũ manjire kwanĩka nguo cia thĩiniĩ nginya nja rĩ agoka akamĩcokia we wona woka rĩ ũkoya nguo kana ũgathiĩ ũkaiga harĩa ũigaga mũthenya ũyũ ũngĩ ũgekĩra Saimo witũ wahingũra biacara kana ka M-Pesa mũndũ arutaga 2,000 ũkamũnainya wendia nduka ũguo cenji mũndũ akũhe 200 mũndũ akũhe 100 ũkamũcokeria cenji ya 1,000 akwa igana ruta mugate komũcokeria 900 ma 30 ma 40 aka ma 40 ntanyitana nĩguo nĩ tondũ nĩ maũndũ maku nĩ manjia gũthira biacara yaku nĩ waregire kũmĩrutĩra igongona nĩkĩo mũndũ aroka na noti ya 1,000 akagũra indo cia ciringi 600 ũkamũcokeria 400 wega no kuma wĩra ũcio ũkanjia gũikũrũka itakĩrĩ rũirigo nĩguo biacara wĩra gũtakĩrĩ rũirigo wakumuci gũtakĩrĩ rũirigo wakĩregire magongona rĩu we kĩrĩa gĩgũtigarĩte ũgũtumbũkanĩra kanitha-inĩ ũgĩthiĩ gũtwara ũhoerwo nĩgetha ciũkĩrie icingĩ nĩgetha igitĩre icingĩ mũraitho witũ kanitha wa mbere wafomirwo 12 AD na nĩ Catholic na wafomirwo nĩ Pope wetagwo Silicio kuma kũrĩa Italy kanitha wa kerĩ warĩ wa ACK warĩ wa PCA kanitha wa gatatũ warĩ wa ACK na ACK nĩ hoimire Orthodox na Methodist na Orthodox rĩ na mwena Methodist rĩ marĩ brothers magiatũra ũguo no cia andũ karisia akirotere yakwa ndũgotere yakwa ona ũgĩũka gwakwa Sunday Sunday wokĩte rĩ nĩgetha ũke ũnyone ũnyone mĩtambo-inĩ no wende njũke njarie gũkũ rĩ nduokire ũkĩhoroka gwakwa nĩguo ndũthiaga kanitha wa Ngai ũka gwakwa maũndũ mau wothe wona kanitha-inĩ rĩ nĩ doctrine cia kanitha ũcio nĩ tũranyitanĩra nĩ doctrine cia kanitha ũcio ũrĩa ũbangĩtwo rĩu ũvoraga doctrine ciene igĩkũruta ũndũire-inĩ waku igĩkũruta maine yaku na nĩkĩo ũrona Simon witũ ngũra kaũndũ kamwe tũgĩkinya 2029 nĩ tũkuona upungufu wa makanitha nĩ tũkuona upungufu wa shirika mũno na ciugo icio ciandĩke hau nĩ ũkandirikana na mũthikĩrio make hau nĩ ũkandirikana tondũ wa maũndũ marĩa tuoneire kanitha-inĩ kana tuonetie acirika makanitha-inĩ mũndũ athiĩ ruta igongona ona rĩa gwacenjia ndarenda ũhoro wa kanitha rĩngĩ nĩguo ti maũkũ ndarĩ hĩndĩ ya igongona rĩu rĩ Saimo witũ ko nĩ kwendera kũhingũra kanitha thaa ici rĩ Sunday ya mbere ingĩthoma na andũ more than 1000 koguo ndahingũra kanitha nĩ ũbũthĩra wa magongona tondũ nĩ mamenyete thiri ya magongona nikio tũruta igongona rĩa tĩri rĩ tĩri wanyu ũgathira cira mwagũrire mũgũnda mũtũraga cira ona ti cira wa mũgũnda macira maya anga mwana nyinĩkire ona anga nĩ nyinĩkirwo kĩgenyo anga mwĩkire atĩa anga nĩ mũrũire anga nĩ mũrairwo kĩna nĩkĩo mũthitangĩte anga nĩ mwagũrire nduthi rekona mũgũnda ũcio wanyu mũkarĩma mwarĩma tĩri ũcio wanyu mũkarĩma mũkarĩma mbembe wanyita nĩguo mwarĩma mbembe rĩ mũkagetha wega mũno no hĩndĩ ya kwendia magetha rĩ ũyũ mũrimũ ciothe thibitarĩ nĩguo kana mũkendia mũkarĩma waru mũkendia mwaciendia mũkagũra nduthi kana ngerwo mũrũ wa nyũkwa nduthi mũrũ wa nyũkwa geka nayo accident
Becire mũratigĩtie ikamuthondekithia nduthire ngĩrarĩ ya gũkombe gatahwo tondũ tĩri ũtũrana mbara nĩguo ũrathoma na nĩ ũĩ andũ okay njugire gũtirĩ tĩri wa tũhũ na ndĩreka ndĩgua tĩri nĩ ũrutagĩrwo igongona tondũ na tĩri nĩ ũnohagwo mũndũ oka kwanyua karũma tĩri ngundi makamĩkĩra handũ agathiĩ naguo tĩri ũcio gwathiĩ naguo mũgũnda wanyu mũrĩgũraga ng'ombe mũrĩrĩithagia ng'ombe mũkagũra ng'ombe icio iria cia 150 cigakinya 3 mũrĩkorwo kwĩrĩire kiugo ndĩgaciara merĩ na gĩcire kamba ĩkarĩa mbia mũrĩrĩithagia tũbũri tũthiĩ ũkinya tũbũri twendi tũthaka mwana akagora thigenge igũrũ agĩthaka kana akarwara kana akagwa na kũu kuma hau mbũri icio mũgũciendia hathara nĩtũranyitanĩra mbũri icio gũciendia athara mbũri ũngĩrendirie 15,000 twendi tondũ guoka mũrimũ nake mũndũ ũrĩa ũkũgũra akahũthĩrwo nĩ roho wa Ngai akagũra mbũri icio raithi mbũri angĩragũrire mbũri ũngĩrũmire 15,000 agacigũra 3,000 no niĩ ndingĩgenia mbũri na mwana cio thige thibitarĩ nĩguo ũkaruta wĩra ũgĩtunyagwo mbeca ndũrarĩhwo tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũikarĩire nĩguo gĩa tĩri na ndagwa atĩrĩ gĩkona gĩa tĩri gĩtwara na igongona rĩa rũirigo ũkairigĩra indo ciaku saimo ndoka topic program ĩyo ĩngĩ nĩ ngagũtaria oigongona ndakwa nĩ kũrĩ igongona rĩa tĩri nĩ kũrĩ igongona rĩa irigithathi nĩ kũrĩ igongona rĩa ciana na nĩkĩo iguaga Ayubu ĩmwe mweri wa 4 Ayubu atũraga arutagĩra ciana ciake magongona o mwana nĩguo nĩ tondũ no korwo mwana ũyũ nĩ ahĩtĩirie Ngai nĩ twaregire maũndũ ma ũndũ-inĩ tondũ wa kwĩhũra gĩthũri gwitũ nĩkĩo ũrona tarĩu ĩtihe irarua rĩu nĩ kũruire ona ikirie kwanjia kuma nĩguo mwana waku nĩ ahoire kĩrathimo kwa mama we ni mwakanda gĩthiko maita ũcio nĩ tũtanagĩria ndĩka nĩ ũramenya ũthũ ũyũ ũkoragwo mũciĩ akoragwo arĩ gĩkuũ na mathĩna ma tene na tene especially mũciĩ nyũmba ũguo brother na sister matiaranagĩria kana kayua sister rĩ gagwĩtaga atĩa mama ĩkara maciarĩtwo na mũnjeru gagwĩtaga atĩa o mama ĩkara tũraciarĩtwo nake o mama ĩkara maraciarĩtwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ wana kũrĩa gĩkoe onako ciothe wĩ mama we na rĩu yua sister mũtiaranagĩria na ciana ici nĩ batoroka kũhoya mama we kĩrathimo na rĩu itingĩũka ndaigũra ũkĩ atĩ nĩ ahoire mwana kĩrathimo na thimũ waigua andũ nĩ magũrũkĩte ngoma cia hũũ caitani cia hũũ tũreke ngwĩre tũrathimũ atĩ mama nĩaretĩkĩrire tigwĩtĩkĩra etĩkĩra nĩ cirathũra agũkombithia na nĩkĩo ciana icio nĩ ciahona itiragũrana ũkaigua mwanake aikĩtie atumia na 5-6 cokai Jeremia 3:16 mũtuĩrie kĩrĩra mũmenye mwana ũyũ akĩrua rĩ nĩ atwaraga mbũri kwĩ mama we nĩ twanyitanĩra nĩguo na thenge ĩyo nĩ agacokerio nĩ mama we rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ tũhonokire mũno rĩ rĩu mwana arathiĩ gũtirwo nĩ nyina mwana arathiĩ gũtirwo nĩ kĩhĩkĩrĩri kĩrĩa kĩraruire December mwana ũyũ ndĩrahoya mama we kĩrathimo rĩu mwana ũcio atũremwo na mũgũrũki matukũ make mothe agatũremwo na mũgũrũki ĩni siri ona cukuru no gũthiĩ kwenja kũnyua bangi na no ũrĩko na kesi ya raping na no ũtakahikania na no ũrĩhiranaga mahu na ndakahikania tondũ ũruinĩ wake gũtirĩ kĩrathimo kĩa mama na ngwĩre aciari nĩ 6 nĩguo nĩ guka nĩ cũcũ nĩ baba nĩ mami nĩ mama uncle na tata okay na thĩinĩ wa ciari aya 6 rĩ mũciari ũrĩa wĩ kĩrumi kĩũru biũ nĩ mama ndũĩ ona ndigũĩ gũtarĩria ona harĩ ciari aya 6 rĩ nowe mũciari ũrĩa wiki wa ma na nĩkĩo etagwo ma twanyitanĩra nĩkĩo kũrĩte atĩrĩrĩ your sister twana tũtũ aciarĩte na arũme 6 rĩ tuothe tũgwĩtaga mama nĩguo no twathiĩ DNA rĩ he nginya gakwa na he tũngĩ twarĩ twakwa nĩ tũranyitanĩra nĩguo ũguo mama rĩ ndarĩ doubt ndacenjagio ndagĩcenjio
Nituranyitanira Niguo. ukibatara kurua ri wiraga baba gua ni ukurua akanjeria gwika budget na kuhangira na gwetha mbia cia kukurugamirira maundu maku anjagia kuhanga ome ni ukurua no mama guo githi kurua mutwaragira niguo utamonyite uguo mama no amutwarira baba ni agaramia niguo andu cio uria mundu cio andu cio mareka ri ndombe menye no stronger turanyitanira niguo ndauga umuthi ndahutia horo wa tiri na ndikuhutia ndahutia na njoke njugie andu aria itu murathukuma nja oyai namba yakwa ya thimu urirai ndimuteithie na urie nginya acio mena kuu na video no yakwa na 370 murie kana ni anjui ni renda mundu ni juga ndamurirwo ni ngai na nikyo njege maundu bad na confidence yo niguo ngai akenya ndikana ri haramu na ndikana henanie ana ndikana ri hi niguo ni ndiragia okay kiu aheri kenya mukagira niguo no ngiona ndo kunduga ri ndukamake nitwikure andu ingi muno meindo no ti atana ti aheani niguo nie ngugutungata na rucio no ngagutungata no kana ngagutungata nie kira tutangeiguithaniria ni ungi agwikira ngari maguta ndingiuka na ni hea mundu appointment ekira ngari maguta okay twanyitanira no na andu ayothe cicitha ni appointment cicitha ni appointment niguo ici na ni hea mundu appointment ekira ngari maguta cini appointment kire tie kero kire kago cini appointment ici after ekira ngari maguta tondu tutiri kiro turarihania nawe no wana maguta mena thina ri tiga niguo tondu riri tondu kira tumando marega magongona mundu witwa Saimo tondu mamenyerire kuhoyagirwo riu ndekwenda kuruta igongona tondu ndekwenda kugura ngoima ya igongona reke tuthome mabuku me haha tutanarikia tathie maundu ma Arabi nyambe nyonie andu atiriri turutaga ithathatu turutaga igongona niki tuhakaga ngai tutibijia na horo waku ga kuhaka ngai tuhakaga ngai nigetha riri okay tareke Saimo athuri atana ri mathia mugumo-ini niguo ni tuiguaga uguo magathinjira ngai mbura ikoira niguo na we ndukura guthinjira ngai Kenya ri tuna makanitha register tuna makiria makanitha 100,000 neno nero nino iroraga andu matarigire magongona na ndu athuri marutaga igongona ria kurugamia mbura ngai igo athuri cio ngoimera mathinjagira ngai ri matia munengeraga rubaru ati mwathani kirie ruru mathinjaga ngai ariaga mucingo tuthomere maundu ma Arabi 3 wanjie 15 okay maundu ma Arabi 3 kwambiriria 15 ikuga atiriri naguo mutu ucio muhinyu muno wa ihaki riu awirumire ruhiru gima na maguta maguo ona ubani wa wothe uruta makuona indo ithatu mutu na maguta na ubani na icio ndugera kugaramia tondu we no amenyeria kuhoya cina ngarama niguo uria wi iguru ria mutu ucio wa ihaki riu acicinire kigongona-ini kiu iguru atume mutarariko uria onungaga wega tathikahora uiguo icinirwo kigongona-ini nigetha mutarariko ucio ri uria onungaga wega ri uiguo njiraga andu atiriri Saimo ngikona mithaiga gwaku ndukanacine mithaiga ndicinagwo na mithaiga ndikagio rui aca tu nika elaborate muno hindi wengi thie na mbere okay mundu ko aigua wega guthia atia niguo utuike undu wa gutuma andu maririkanwo ni Jehova kinya hau niguo mutarariko uyu turutaga magongona maya tuthinjaga ondera tuthome uyu haha 25 mutarariko uyu ri waigua ni Jehova ri ni gukena kenaga akarathima andu akamwehereria ndiro iria ari kwanyu niguo o maundu ma Arabi uyu ithathatu ri tuthomere 25 ariria Haroni na ariu ake umere uyu niguo watho wa igongona ria mehia tanyitirira hau ahurira hau ni twehirie tuturite twihitie na ciaritu ni mehirie niguo riu uyu niguo watho warehwo ni ngai wa igongona ria mehia niguo twina mehia no wanyita uguo wina mehia mune wikite tekumenya no kimenyaga na mangi maguikiririo umuthi uyu Saimo ri ingikoma na mundu wina mukingo ri ni ngurwara very true githa mahitia endiaga na mehia riu ri mehia maya ri noi mundu angigutwara kwago nyambe ngwire undu ungi na kindu kandu ingi muno mekitwo
watwarirwo kwago mundu cio gutwarire kwago ri wamemenya ni akuingiririe mehia-ini tondu thini wa record ya Ngai nduri mutheru Ngai ndarakwenda wagicabukire na mundu ahotire gutura kira kiratuma Ngai arakare ri tondu we mundu agutwarire kwago tondu ni waregete kuruta igongona ria ruirigo mundu akiruta igongona ria ruirigo ri eirigagira we na indo ciake na guciara gwake na nikio no tondu ciana ciaku itiri igongona ria ruirigo nikio kana gaku karaguthwo ni kange thukuru kiongo gakenda gukundurwo mutwe na iga na gutire cira wa ciana ikoroka we ati o handu haria ihaki ria njino rithinjagirwo goja otathi ikanyitagirwo gomoro ithe witu hari haki ria njino rithinjagirwo ni tuthomete na haria Jehova ni arahako ni tuna hahe na ihaki ria gucinwo nyama cia njino itithomokagio niguo na itiriagwo ni mundu ona ithue twanyitanira excuse me aikiro kendera tuthome hatiriri ni hari igongona rirutagirwo Simon umuthe ingioka kwanyu njekere ngwire yakwa igongona ri mbura tikora wikara jekie mwoke huje na jikori na rutarari thece ngoima ri mbura tio no wikare ndongeikara kungetero nginya cibu na thigari ugitagwo murogi ni warogandu ona kwanyu gicagi nikio Ngai arori akana atiriri reke ngagi handu haria harirutagirwo magongona haria hatheru kwanyu ri tiwe ndorore muthikiriria ta simwe muthikiriria niguo ni kuri kwanyu handu mugona wanyu handu mugaite mugathoreka na kurutagira Jehova igongona hatiri nturanyitanira muthikiriria riu wende turutire igongona haria harahakemio ni ngui kana haria hararipanirwo hwai nikio mogona mararutwo matirathie thuru ndera wikoro kandurikitie guthoma hau ndera tuthome ni tuigua ati o haria ihaki ria njino ririthinjagirwo ri no igongona ria mehia ririthinjagirwo tathie niguo no ho igongona ria mehia ririthinjagirwo ha mbere ya Jehova igongona riu ni ria mure muno kinyau kona kinyau ni tuona kura haria magona mararutirwo na handu ni hamure niguo muno ona to muno tu muno na igongona ni ria mure muno ni tolwe na igongona ri hitia ri reke igongona ri hitia urute igongona ri hitia waruta igongona ri hitia ri ugia na ruirigo niguo na ndoka ne gahutia horo wa igongona ri ni ukandirikania ria kihiko okay na igongona kihiko to ni mutumia niwe mwene muci ana kiriwo Biblia yugaga mutumia moge no thuke muci wake na moko make we mwene no ria moge akana moko make we mwene niguo murithe witu ni tuona indo ici ni tuona hena ngoima ona tugithoma na kuria mugwanja ri ni tuonaga nginya ndegwa mwate ndurume ndutura ndirahoge indo ni cio thirutagirwo Ngai magongona mutumuhinyu ni ciake ubani ti ofani there is difference between ofani na ubani okay it is different muno murithe witu riria tugetekera maundu maya tucoke Ngai-ini ri riria tugetekera kumenya uria guthiaga ri ngoro citu ni ikahuruka na ni tugakena na ni tukaiganira na ni tugatherema amen ni tugatonga amen tathikeria ngwire niguo ni no nginyie hau no ukinyie hau njugi atiriri muthikiriria njitagwo Apostle wa Muhehu niguo ta subscribe YouTube yakwa wandike kigo wa Muhehu giki weyonere tondu ina mekwa ina topic nyingi muno weyonere na guko wa Simon K niguo ngoda gukwira atiriri ririo getekera kumenya thiri urute witekere kuruta magongona ma ngoro yaku ni kahuruka na mutura waku ni ugacenjia na no rio gatonga na ciana ciaku ituike andu bandiko mauga thini wa Jeremia ni mukaria miri ya ciana cianyu riu nikio murona mwarigwe ni mumaraya murugue na ekagirira andu njohi ndawa murugue na kethecaga andu na tuhiu kuiyei yake horaga andu ngeta maundu maya wona andu acio meka eriri na indu icio moka makamurehera ri ugakora uria mwakua tene na uria mwathinika na uria mwagia na thina akoti uguo mukanjia kumathika rekei tutige guthika ciana roho wa njohi umite ku uthukite u niki kiratuma maciana citu irathoma ci university muko mundu arega cukuru mwaka wa keri kana wa gathatu na niguo rathoma kindu kia bata arekaga engineering arekaga ndagitari arekaga engineering arekaga pilot arekaga na ni arega mwaka wa gathatu
aikara gũtuĩka mũnyui wa njohi mũrebi mũndũ wa bangi wa kũrĩa mĩra menya hena roho rakũrũmĩrĩra na mwana ũcio nĩ ngũria atĩrĩrĩ no mũrutĩrie igongona aca ndo mũrutĩirie igongona wewo niĩ ndawĩria mwana wakwa ngĩnyita mbaca ngĩkĩra kĩndũ ngĩthikanĩria tũkĩmũhoera na ndwekire ũru wekire wega mũno na kũu nĩ kũiyũkio Saimo nĩguo tona Jesũ nĩ aiyũkirio rĩrĩa ĩtĩkĩra ũkĩmũrutĩra igongona andũ a Ngai na nĩ mũiguaga nĩ kũrĩ ngĩna ihaki mwana ona mwana wake agĩtũra hakanagĩrĩrwo nĩ ithe ona kũrĩ athuri na rĩu ndora nginya mwana waku athi kwa athuri athuri acio kĩama nĩ athuri anako yangake rĩu nĩ kĩona mwana ararua maika na nyina rumu ĩmwe mũkĩgwatagia atĩ mũrĩ macingo matha mwana ũcio ndakahikania nĩwe mwana ekũrua nyina ndagĩrĩirwo nĩ kuona thura ya mwana ũcio ya thĩinĩ na mwana ndagĩrĩirwo nĩ kuona nguo cia nyina cia thĩinĩ nĩwe mwana kĩhĩgĩ kũrĩkanwo kana thikũ kana gĩtonete nyina ĩgũithĩ twaikarire rĩu rĩ tareke ngwĩre mũrata wakwa ona maica macenjia macio nagwo gũkorwo enja waku makĩria mathiko kenda niĩ rĩrĩa ndagimarire rĩ ũrĩa wandirie no wathambagĩria nginya gĩkombe kĩrĩa ndarĩagĩra nĩguo ndĩra kuga atĩrĩrĩ arata akwa nĩ ũkwenda gũtonga ruta igongona nĩ ũkwenda ikara matukũ maingĩ thĩ ĩno ruta igongona nĩ ũkwenda gũkenera gũciara gwaku ruta igongona nĩ ũkwenda gũkenera kĩhiko gĩaku ruta igongona nĩ ũkwenda kuona aciari aku na njĩre andũ mũrimũ wĩtagwo cancer ngĩtiriha ngĩwind up mũrimũ wĩtagwo cancer cancer is a doctor's terminology ũngĩkona cancer gwakwanyu nĩ cancer nĩ curse okay nĩ curse na curse nĩ kĩrumi nĩ mwĩkĩte maũndũ kana mũrĩte kĩagararu nĩ mũrĩte indo cio itagĩrĩirwo nĩ kũrĩo tarĩu na mũndũ arateng'era mũritũ mũnini kũrĩa hika kana wa kerĩ tondũ mena mbia hika mũndũ wĩna mbia arenda kũracia mbere ũrĩa mũkũrũ nĩguo nĩ mũĩ nginya anake naguo gũthiaga Simon ũyũ ũguo we atĩ mwanake ndogo nĩ wĩracia mbere ya brother ya mũkũrũ amba kũrutĩrwo mbũri ĩtagwo thengia magũrũ hĩtũke ya mũrũ wa nyũkwa nginya ya mũrũ wa mũnyũkwa ĩni no rĩu tuona atĩ kwa irĩtu nĩkuo kwĩna thĩna mũrũ wa brother akwĩra arutagĩrwo ngoima ĩtagwo thengia magũrũ hĩtũka ya kũmũhoya rũtha my brother mũnini atangĩkora hao kĩandagararĩte magũrũ andũgĩte rĩu nĩkĩo mũrathiĩ mũkana mwathiĩ mweka ũhiki I mean mwaracia kĩhiko kĩu gĩgathira njĩra mũgĩcoka kũrĩa mũikaraga kana gĩthimĩrĩte tũmĩarie na mwario mwamenanĩire kĩ na mũthuri waku kana mũtumia waku mũtiĩ mũndũ ũngĩta kũrũgamia no ũtiĩ mũndũ enda kuona ũngĩ ta thigoti nĩwona gũtũrĩte macira ma divorce nĩguo ndĩra kuga atĩrĩrĩ ngĩwainda niĩ wona wathiĩ YouTube nĩ ũkũnyona wathiĩ TikTok na Facebook no ingĩkũ advice thiĩ YouTube no subscribe na share na nĩ ũgũthoma nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno namba yakwa ya thimũ na namba yakwa njuga he mũndũ hũrĩra thimũ hĩndĩ o yothe ona akorwo nĩ ũtukũ niĩ ndakwa DBC nĩ ngũkora rĩu waigua mteja etera ũrĩa ndaike wengĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 68 76 76 0718 68 76 76 thiĩ YouTube subscribe wa mwehu na nĩ ũkũnyona na nĩ tũkwanĩria njũria kĩũria we niona ndikwenda kũria kĩũria ngwenda nyambe tũrikĩrie ũhoro ũcio twĩna mũthikĩrĩria tondũ nĩ waria maũndũ maritũ mũno maũndũ maritũ marabatarwo ũthikĩrĩrio rĩmwe rĩa kerĩ tondũ ona he maũndũ nderuta manene mũno ũtaroĩ nawe no tũrĩte mũtambo-inĩ ndakwĩra atĩ thĩna ũrĩa nĩwanga wa kuma gwitũ kana mũndũ hatirĩ andũ angĩ nĩ mũndũ kũrĩaga marathiũrũrũkĩria na kũnja acio mũno kũnja andũ acio mambaga kũrĩa rĩrĩ marĩagĩra mũndũ kĩhiko na ciana na wĩra karĩ ngoma ti ngoma nĩ shaitani maroho mapepo ũguo rũirigo nĩruo tũrabatara of course nĩguo ũkae gũkaingĩ mũthuri ũkae kaingĩ kũngĩhotekeka chonjo na tondũ apostle Mwehu nĩ aheana namba yake ya thimũ mũhũrĩre mwaranĩrie niĩ ndatĩĩka mũno na mũcomment hau mũnjĩrĩre mũkwenda topic ĩrĩa mũngĩenda arĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio arĩrĩrie mũtũrĩre atĩa mũkwenda God bless you just an introduction yes thank you so introduction nĩ tũmwendete mũno na mũgĩa na ihinda rĩega thank you mũno makĩria thank you so much bye bye